Nĩ makĩria ya mĩaka 5 rĩu kuma rĩrĩa mbirano cia KDF ciathire bũrũri wa Somalia kũhũrana na itoi cia Al-Shabaab. Itanya inene rĩa mbirano ici nĩ kũhotomia hinya wa gĩkundi gĩkĩ kĩa wĩkinaĩ kĩrĩa gĩtabanĩtie tharĩkĩro cia wĩkinaĩ mabũrũri-inĩ maingĩ ma Afrika ya irathĩro. Mũthenya wa ũmũthĩ mauma na gĩtũmi gĩa gũkenga na kwarahũra mayũ mao ma kũhũrana na thũ citũ thutha wa atongoria arĩa marũgamĩrĩire ũgitĩri wa mĩhaka kũmacerera. Minister Rachel Omamo na munene wa KDF niwe Samson Mwathethe mauma mwena wa Kismayu kũmacerera na kũmendithĩria thigũkũ njega. We just want to say asante. I don't know how many times you hear that word, but I want to say it again. Asanteni, asanteni sana. I want to say thank you for your courage. It's not easy to be in the Kenya Defence Forces. It's not easy to face the foes that you have to face. It is not easy to fight for freedom and from justice far away from home. Maugire mbũtũ ĩno nĩ gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra hatarĩ gũthutũkania kana kĩmenyano mũno makĩria thutha na hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2017. Sisi tuendelee na kufanya kazi yetu ya wanajeshi. Sisi na siasa ni kama maji na mafuta, havichanganyiki kabisa, haviwezi kuchanganyikana. So sisi kazi yetu ni hiyo ya wanajeshi, mambo mengine tunawaachia wafanye. Atongoria nĩ mathire na mbere na kũmĩrĩria a Kenya harĩ ũhoro wĩgiĩ tharĩkĩro cia wĩkinaĩ mũno makĩria thutha wa tharĩkĩro iria ikoretwo igĩtabanio mabũrũri-inĩ matiganĩte ta Turkey na Germany. My assurance to Kenyans is that we have an excellent force in the Kenya Defence Forces. They are a professional force who are determined to deliver on their constitutional mandate. They will continue to discharge that mandate every day, 24/7, with a view to ensuring that our borders are as safe as possible and that there is peace and stability in this region. Kumana na itũmi cia ũgitĩri gũtirĩ mũndũ kũmenyaga atĩ atongoria nĩ megũcerera mbũtũ cia KDF magĩthiĩ na mbere na wĩra wao wa kũgitĩra bũrũri.